Ria maraturaga kuria mundu arathura gwathurwo gavana agathie kuria agathondeka ngengi yake akanyitana na itonga andu aria moe guku gukurura na akanyitana na ateti aria angi maikara uguo riu ni gucorera uria wakuheire wira uthio umutungatira riu ni kwanjia kumubangira na nikio kuona guku kaunti ino kuraturaga gutire wira urutagwo ndaingira kuria ndirera andu ithue na nie Kimani wa Matangi mwana wa single mother waneonera thina na ngauria na ndikanywereire ni njwike rita nie ndaciarirwo tata muthuri waigwa ngimwira ndi mwana wa single mother baba kuire matigana na maitu aciarite ciana ithathatu arikia guthie muthea akua maitu nake ari wa murimu wa cukari orere ndagi marangi ngianja gwiceriria uria nani ngiteithia nake maitu akihuruka ngitigwo ndi ithe na nyina wa ciana icio ciothe na gwitu ungiuka gwitu ni ndiremwita mwena uyu ungi wa Kiambu ungiuka gwitu tene ungioririe itana tuika gavana kana senator gutire mundu ngiakuonereirie gwitu nikuo kuria tondu tutire mundu tutire itonga na gwitu gutire mundu ona wanathurwo nie ndi mundu wa kurathimwo ni Ngai ngiuria andu aya atiriri nie no ndutwo ni Ngai kuria ndutite na mathina mau mothe anginyie haha njitwo gavana njoke ndonya wabicira nduike ati ndathie kubangira andu aria marandeithiri nikio ndaregire ngira andu riu guku turithiaga tuhiano ta mukwa kunyoroka uguo takamba angikorwo ndukuigana na kirio wina kio we oya indo ciaku thie kana tigwa andu aitu na nikio mukuona bara ringira thie gathie iguru na nie ndirakemera riu mumenye ndaheo wira ndokire ngiikia indo na ngihinga ikumbire andu a Kiambu na gacabike handu hariku riu nie guku ndirathio ngitengeragio ngaikirio mahiga ngarumo ngerwo ni ukuona ni uguthie ngamera cabie haha marenda nigetha mahahure ndahahurwo ati cabie ki atia igwe na nie ndiramerora mungingaragaria ona mwanjikiria mahiga ona mwanuma ona mweka atia cabi ndiraruta handu hariku iraikara haha reke mundu wa Kiambu ona kiaririre rita rimwe kana tigwa andu aitu riu nikio murona ringi makigwa gavana ni aratamurwo ni arerwo atia ni arerwo nero maundu maingi no nie ni njui twaiguithania kaunti no itu ni gucenjia tuhe mwandu itu akia Mwangi riu nie ndire bara ni muyuguo nie ndikoragwo ndi na bara ona mwanake uyu kuona ha gwetwo Kongo Smart bara yakwa nake hatiri ni gutire no amwira kana ndi ndamwitanga muruma kana ngaiga goke wabici yakwa kana ngoiga ndiguka guku kia Mwangi nikio nderehe nikio ndiramera anake ayothe mwitikire tunyitane tutungatire andu twa Kiambu kana tigwa andu aitu ni tondu Ngai utuhete mweke uyu riu kwoguo nie ngwenda kuuga Ngai witu amurathime amwike wega wira ni tukumurutira uyu Kongo Smart niwe ngutigira basari cia munengere tuhe mwandu aitu mena andu ake tuoka gwaka barabara ni tukamwita nigetha nake oke tumurie barabara na tuonie ingi tuthondeke Kiambu agigaruruke tuhe a Kristiano Ngai twakimwike wega na mumenyerere twakena na tondu mbura no ihakuhe guitika tuguthie ihenya tukurugamia ngari haha tuige fertilizer hala muicio tuige mbembe hau andu anguku maikare hau ona waikara hau ukahuria fertilizer ugathie ukoya mbembe ugethira ni ngucoka tutaninite wiki igiri tondu ni ndirenda kuka kumurehera miti ya avocado o mundu ainukie miti 10 o mundu ainukie miti 10 muthie muhande miti ya avocado tondu gavana ni araka kiganda kinene haha Githunguri handu hetagwo Waruhiu gia kwamukira avocado icio na gucithondeka na guciikira mabagiti-ini na gutwara kuria mabururi ma nanja avocado imwe we uririhagwo ciringi 30 ti ciringi 1.7 na kwoguo ino kaunti ni turakigarura Ngai witu amwike wega na mumenyerere ithe tutikiri hamwe andu aitu twi hamwe andu aitu riu nie na nie no mahoya ngumwira munjige mahoya-ini ni mukuhoera nigetha Ngai witu atunyitirire ona Kongo Smart mutigo kihoera bio bio ndimwire aturie maru haha githe mutunga githe mutungatiri na ngai haha kuhi okay igerirwo moko no tondu mundu endagwo ne honokete no hatire thina ni mwanake mwega na ni mwanake tukuruta wira nake we jipange sasa tufanye kazi pamoja sisi hatuna maneno na nie de governor di no horo kiria ndirera ni wira urutike guko county itu githe tigwa andu aitu asanteni sana Ngai witu akimurathimere hei basari ici lete ibasari aya Kongo Smart we kuja
Haya, basari ya hapa ya Kiamwangi iko wapi? Haya, basari ya Kiamwangi wapi? Secretary wapi? Mtu wetu. Haya, ndio hiyo basari ya ndo Kiamwangi. Haya, ndio hiyo adumaheo. Asante. Wapi basari ya watu wangenda? Eko secretary wangenda na mgaidhie mheshimiwa Kigara. Eko salimia yeye, ni rafiki yangu sana. Haya, ayo ni ando wangenda. Asante. Haya, eko nwege ya Kiganjo, lete Kiganjo, watu wa Kiganjo pande hii. No Kiganjo nturathi nayo, twende. Si tunaenda Kiganjo? Lete hii ingine. Ando wa Darugo, nani yako hapa wa Darugo? Oya Darugo, mutwarire Jino nake ni muthuri murata wakwa muno. Ni gwake ni tugathie next week. Munengere andu mandikirwo basari onao. Hii ya Kiganjo tutaenda nayo. Ngai tu akimwike wega. Na murathime. Twi hamwe. Asanteni, asante. Tukwendaga gavana tumwire ni wega. Githe ti wega? Arugamite ha ni wega. Ni wega uguo. Indire ndacio marikie nigetha arugame haha na tutana muririkane. Ni murona andu ari othe marugamite kuria. Ari othe tutiramenda turenda makorwo guku thutha ni wega. Na ndukae gukira uteritwo ukire. Ni turanyitana na turambirira raini ona atumia haya. Tigai kwamba gukira. Na mundu wothe we thutha aikorwo ndari na department acoke guku thutha. Mundu tari na department yothe arudi nyuma. Aikorwo ndari department cokana guku thutha. Gavana ni wega. Tumwire ni wega. Githe ti wega? Wona ndakwira woe guoko iguru woe mucokie thutha mwire gavana. Gavana niguo reke abe oya imoko guo ni mwate oya wega we cokia thutha era gavana ni wega ekai aterere twire gavana irathimo cimana iguru githe tiguo ekai uguo fererekia service ya Kiambu cikire njege kaniguo ekoguo cokia thutha mone ni wega riu turenda riri twire gavana twi hamwe nawe ekayo gavana twi hamwe nawe niguo ekoguo cokia thutha ni uguo ni wega riu tondu tutirenda guikara ri MCA githe ndari haria Kongo Smart onake aimoko guo ithe Kongo tutimwendete MCA witu cokia thutha mwire ni wega twina MCA ungi ukire gutucerera ngaruya niguo aya uguo cokia thutha mwire ni wega na mwire karibu riu gwiciria tareke twike atiriri andu ayothe atumia ikarai the ihenya hau inywe atumia mwi haha inywe ukaire muiyurie raini eno ihenya raini eno inyuothe kai ha muiyurie raini